she doesn't. Mwerori wa Utana TV ni wa ini ukimwega na gweda tuge na hidi ya kuhoya gai nigeza leu nige tutonye madiko nye magai tuzina be na kweruta tuhoro wa gai tuwagirire tu mkajiage tuona ni todo ni kure na mwishitu edigire hile uria tuga adhi ya doa leo zima yikara tulaka hivi tuedaga nike ututi geno ka uka habere ya kumutanya ono wa waki umia madhaa maza ikumine mwena anudhu nigeza tuanirie shugoshi ya gai ituke uto hivi ya vitu ni udo chondila kunye togeni nigeza tuhoe nika tuzina habere mwazani zaini wali ya tuwalea Jesu ni waini ugemwega gai tuwaze gire haliwe mwazani tukeho ya lo udhaka zaini wali ya tuwalea Jesu nigeza hizia vito shikuri ya tukwa ya mwazani ugemwega gai etuwe kiote hizio hali mwazikiriria na mwazani mwazani kumuna geto gai lo usho kerea mwazani iye nariye diyo kwa mwana duka tayako baba zaini wali ya tuwalea jitene ya mwakoini maku gai nigeza duke wa mwuturu wega imutu ura mwoyo nowe wali ya zaini wako wa mwazani lehe tuwalea kugai lo usho mwazamaki mwega na hoya dhau na maida mega gai tuwalekeria gai wito wa mwena hizi mwazani kaino togo shokia gai duga ni wega gai hawa jitikete gai nuigwe tanoka higia zaini wa Kristo Jesu wa hoya gai nada shokia gado ameni ameni thank you mwiro leli wa utana ndakugaithia hali ya hothe ole waini wa umuthe nejuwe utanga kawaida nejuwe ige matigitita nyubaini shia gai ya unige nejuwe tutiga nagia oro wa gai todo matumatiga na kuigua otura kala kana etura ga shama ga ilio nyundo usio matu maitu nejuwe ni makoro wa magitegero horo wa gai nito ni tuadhu urile nama ati horo wa hithiwe mweka hale hithiwe no horo wa gai ni wangire hili ari amari bere ona hithi ni utuaga gerida nito ni kurea ni makena gila maudu mashio mage nuwe kenoki ya modu wa gai nizei ni washigoshi ya gai nuhi utako nyitoge ni waini wa umuze nigeza tozina abena kweruta ure wende waga yutarie na mudhenya wa umuze leheda kuwa ya geruta kwa gumojaga no gweda kwa yuhoro wayo nitudo adwa igene madhigita na gumojoru no mudhenya wa umuze kai ya jereta kedu kehana atereri dhinu wako heredhu muhujia mugu wajara ini ya bereri shugoshi ya gai sharagi ya ika ugo o leke itodo meto igwa wende wa gai kwa heredhu ne mugu wajara ini ya bere nekava gumojaga kukira maguta magoro maria manunga kawega uwonegu wa shugoshi ya gai ili igwa tutokuri ya huwaini wa umuze ilale liya mwelore liwa utana hali ya hothi hali ati ni kama agumu ojaga ukila maguta maria magoro ugo mundu kwetuwa Sulaimani niyeshari ale mundu mutogu ale mundu mugi muno ndari kidu wakita muhuru aliwa nuni amenye ya tiriri gumo yotoga ni atuhu gumo ya githomo ni atuhu nuwa kuna kili ya kidu kili ya kega ni gumo ojaga ili ya mundu wa gai agigia nayo kuri ya kuna mundu gai atura ize mudhini kane mutogu emudhomu hori atari Aoni le gumo njega mundu wa gai akiona niguo nduri ya mwega muno ukirite kinya maguta mara magoro muno maria matarikaga muno uguo mundu ena gumo njega onagi aka maguta onagi gakwega miari gumo yo akinjega kuria guothe agathi akunika ni mundu wa bata tondu gumo ya mundu wa gai ethiaga mbere ya mundu wa gai ati muthuri uramuona mundu uyu ndona mutumio uyu kana mwanaka mwiretu uyu wabata ugo nani ukahari haraihu gumo ya mudo shio ya nyewele nika kone gumo jagari amu kagiru wega ni adu tondo gumo yake niwe raguro ni adu ugo suwa imari ya uga atireri nika mamudo agi kugia na gumo jaga ukina maguta mashio maga naguo nito ugo aga atireri onukuro hemu tumio omwe ya ule awari wadhiri hari ya Jesu kora Jesu kataka tendega atumwari no mandiko makai mwoga atiriri mutumio cio nathiri akio acuba yake yaiurite maguta magoro hindi o miaka makiria magirigiriri maguta macio mendagio ciringi magana matatu ubu ni ukona muthenya wo muthi no ukoni makiria magiri magana matatu agithie mwathani akikuno acuba yake kana uri ambikire agitiriria Jesu maguta nyariri arutu ake makiambia kuraramika a Judas makiambia kuria atiriri uitagiu ni wathani wake araita gama gutamaya na mko ni kwedi omedio ri ni mage mamaka na matatu nigetha magie mahetaithia athini nuri ga Jesu anyitiro horocio au igwari amerire tiga igotanga mutumi oyo tondu athini mwena ohigo ciothe no ni mutire na ni higo ciothe na kuria gothe horo umwego ka hujio uyu wa mwathani witu Jesu Kristo horo wa mutumi oyo gotulaga ugaturo gwetaguo ugo gumo ya mutumi ucio ri ono muthe ni wekire akiagushaira maguta magoro muno
nigetha athagathage mwathani Jesu no Jesu augire atiriri uyukiria kana guthagathaga uhoro wa mathiko makwa uri ari ngathikwo no aria monaga uitangi mutumia kigana ngumo njega kuma kwe mwathani akiuneko muthenya wo muthi nitugwetaga andu ara mari na ngumo njega na thithi wacio mari na ngumo njega ri nuko ngimari na ngoro njuru amari na ngumo njuru ngumo ya kumenana ya gucambania ya uiru na maundu macio mangi mothe uguo ngumo ya mundu ni andikagwo murata wako na muri wa utana TV chigusha gaisha ugatiriri nikaba mundu athure kuya na ngumo njega gukira maguta maria magoro na chigusha gaisha ugatiriri thini wa Hibirania tuni turutaga muno na aria mari mbere o tura muthenya wo muthe mundu wa ngai wina wagi na ngumo njega nikuri andu mendaga kwiruta na mundu wina ngumo njega matukie mundu wina ngumo njega onira twathomaga ri ndarimu maturagia atiriri iyo gatuka mundu mugimari ukinda gutuika ki muri aciragia mundu wirora wina ngumo njega amu makauga ndagitari agimakauga hujia agimakauga mdereba agimakauga uria mundu onaga ndiciragia atiriri na noguo kuhana ringi mundu nionete ndagitari wina ngumo njega mundu nionete mwarimu wina ngumo njega mundu nionete pastor wina ngumo njega mundu nionete ringi mundu wina ngumo njega na niki automatically anja ya mundu yakoragwo atiriri riria nie ngatuka mundu mugimari ingienda gutuika kina ugu muthenya wo muthiri chigosha gai chukaga atiriri thini wa Hibirania na niko minemwe raini ya mbere na ya keri mundu gwetwo Paulo niandikeire andu a Hibirania akimira chugo ihano ho a Hibirania 11 raini ya mbere na ya keri ure wetekio neguo omenyithanagia ati maundu mara merigireirwo ni mama na neguo we na kihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho amurere ni undu waguo athuri aria teneri ni magi na ngumo njega uguo ni gucugo cia ngai thagwa ati wetekura mundu etekagia neguo omenyithanagia atiriri maundu mara meraguo ati ni kuri ngai mundu agetekia ikara wega mundu wa ngai mundu agetekia thuru maundu macio ri chigucha gaisha gura tiriri ni kwari andu mari mbere itu aria metekitie ngai a Iburahimu a Isaka na Jakubu ona aria mari thutha ucio magitekia ngai witiki ucio wao ri chigucha gaisha gura tiriri ugituma mande kwa tiriri andu acio ni undu wa gwitekia kwao ni magie na ngumo njega ugu magikara wega ngai ni magikara wega mugwatiri uhoro wa ngai makiima maundu maingi maria mekagwo ni andu aria angi makigia na kirugwete wo ngumo njega ciugo cia ngai ciaugo atiriri hindi ya Paulo akinyira Hibirania augire atiriri witikio niguo manyithanagia ati maundu maria meranagwo ni mama na ni undu wa witikio ucio ri athuri aria mari mbere itu ri ni magie na ngumo njega murata wakwa na muri wa utana TV mwathani ni arenda muthenya wo umuthi andu mena ngumo njega nigetha riri andu a ngai ngai egucithagie na niku tumenyaga atiriri ngai ni egucithagia na Iburahimu ni tondu ndaria Musa athanagiria na ngai wake ri eria atumagwo ni ngai nigetha athii akariricia na athuri a Isiraeli amoririe atiri amoririe ngai atiri mwathani riria ngathii kuri andu acio ri ni makanjuria uria wagutuma ri etagwo atia ciugo cia ngai ingenagia atiriri mwathani ni athuraga murata wakwa muthenya wa umuthi haria ngai angienda gwetanio hamwe nao tondu augire atiriri ni tuthiumbere atiriri ngai wa Iburahimu ngai wa Isaka ngai wa Jakubu niwe wagutuma oiwa ngai ndoire mundu gwetwo Musa akigia na hinya akimenya ngai guku muhuru wariwa ni kuri andu atanagio nao aria mari na ngumo njega uguo ni riona ri athire ri ndari na thina andu mamuria ngai wa gutuma ri ni aina aja tondu ngai wa Iburahimu ngai wa Isaka ngai wa Jakubu niwe wanduma andu acio ni nyonaga andu a ngai hwainä wa måthä nä momenye atä å horo wa ithe wa Iburahimu ithe wa wä tä kio nä mamenyaga må riå wetagwo Isaka na nä mamenyaga gaguka gä tagwo Iburahimu na må ndå getagwo Jakubu na iniä ä yo yotherä ä kå nä andå marä na ngumo njega nä tå gwo må ndå gwetwo Jakubu å rä a hanire marä kwo mangai maugaga atä rä rä nginya akä gä a na må raika akä enda nä getha arathimo arä a nä må raika wa ngai na nä arathimo gä two Isiraeli na kuma hau andå a ngai ngai akä a na rå rä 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 retanio na andå arä a marä na ngumo njega uguo muthenya wa umuthi ngwenda gå kwarä ria hau rä må ndå wa ngai ithe wä må thuri na må tumia kana mwanake kana må irä tu kindu gwä teguo ngumo njega å rä a wä å tå raga wä mwega ithe nä itå ra-inä ithe nä nyå mba-inä ya ngai ithe nä bamä rä yanyu å rä a å tå raga må ndå wa ngai wä na ngumo njega andå nä megå caga na magekenia magakenaga maigua må ndå wao kana må ndå wa itå ra kana må ndå wa kanitha wao akä gwetwo handå
turerore de muno uhoro wa mathiko maria mathiko the nyawaira mathiko ma mutumia wake mathi ucio wetagwo muthoni wake mathi na shuguchi ngai shuga mukami wake mathi mande ndiragwa aria maragio the ri maragia twari uhoro wa ma makari arugano ruega muno rwa mukami ucio wake mathi na kemathi akagwetagwo ona kwire gumo yake mathi dia kwire dia kwire no emuoyo ona muthi ani kuginya ndu marerireri atiriri nari kunu athikurio mundu ucio wi na gumo njega nari na gumo njega na githikugithikwe mathiko moru agithikwe muhebego mundu ari na gumo njega andu maturaga mariraga ona niku na ineguo kuru mundu ucio no athikurio ri mundu ucio ari na gumo njega yakurira bururire ona athikwo mathiko mega ri akiri wega nuona mundu mwega wi na gumo njega niatuma ngoro cia andu igucirireke niatuma ngoro cia andu ciuga atiriri woi mundu ucio wakua ni mundu ari na ngumo njega hindi muthamaki wetagwo Daudi ni kuri muthigari wake wari wabata muno he Daudi uria wetagwo Abineri na ciugucia ngai ciugaga atiriri mundu ucio ni athiri akiuragwo ni mundu wetagwo Joabu ni tondu ni amuoheirie handu maciamaniari mandiko ma ngai magwa mundu gwitwo Joabu ni ahithite rohio rwake rwa njora na riria maranageria na wara ri Joabu akiruta rohio rwake agitathura nda ya mundu gwitwo Abineri Abineri ndeteithirie akigwa na agikua na agikara hau mandiko ma ngai magwa atiriri mundu amaki gwitwo Daudi ndi arekire kumenyithio ati mundu wake uriirigeire muno nienda kwaria andu amena ngumo njega nimenyitagirwo ni mundu niga magathie hamwe nake uguo Daudi ngoro yake ni ukite mundu tondu ari na ngumo njega ari muthigari mwega wari na igwete na ngumo njega na riri Daudi amenyire ho agikuo giake ni arerire muno augire kai mutoi muthenya wa umuthi thiini wa Isiraeli ona ni ndaigua atiriri ndaigua ta ingi njuritwo ni hinya ni tondu ni gukuite mundu wa bata thiini wa Isiraeli muthenya wa umuthi mundu ucio ari wa bata tondu muthenya umwe muthamakiri ni mundu ari na ngumo njega ciugo cia ngai cia muthenya wa umuthi ati andu aria mari mbere itu ni undu wa gwitikia ngai ni magie na ngumo njega murata wakwa muthenya wa umuthi ngai ni arenda muno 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 mundu muturire gutura guku muhuru wa riua acarie kiruta ngumo njega igatagatiinĩ ka andũ ao igatagatĩ ka andũ a ngai mbere-inĩ ya ngai nĩ tondũ andũ acio nĩo ngai endaga gũtwara hamwe nao ta ũrĩa mandĩko ma ngai maugaga Iburahĩmu ngai nĩ amwĩrire wega rĩu Iburahĩmu tũrũ ũthiĩ ũtĩ kuuma harĩ niĩ tondũ mũndũ wĩna ngumo njega-rĩ ngai athiĩ hamwe nake reke ngũna mũrata wakwa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wĩ na ngumo njega mũhuro wa riũa ona mbere-inĩ ya ngai ngai nĩ atũmaga andũ na mũndũ ũcio nĩ tondũ wa kĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona ũmũthĩ no ũngĩenda mwĩrori wa ũtana guthiĩ na mũndũ wĩna ngumo njũru angĩkorwo wĩ mwega-rĩ mũndũ acaragia mũndũ mwega ona ũkorwo nĩ mũrũ wa nyũkwa kana nĩ mwarĩ wa nyũkwa wĩna ngumo njũru angĩgera njĩra ĩno we kũgera njĩra ĩno tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩtanio na mũndũ wĩna ngumo njũru ũguo mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ mũciriki wa kanitha ũthomaga gĩa na ngumo njega nĩgetha kanitha ĩyo ũkoragwo-rĩ ĩgĩe na igweta rĩega nĩgĩe na ngumo njega ũĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũngĩenda kwarĩria mũrĩ wa ũtana muthoni wa Paulo rugate ya ngai ni akenire muno ni mutumia wetagwo Boibe tondu augire atiriri ni ndamugatheria Boibe mwari wa ithe witu tondu ni mutungati wa kanitha ana ndungatira nie mwenyewe na natungatira andu aingi na kuria guothe agathii mundu wina ngumo njega anyitwo geni na ateithio ona mundu rori wa utana ugigira ngumo njega kuria mundu ndithiaga uhingũragĩrwo mĩrango tondũ ngumo yaku ĩthiaga mbere kũrĩ andũ me ngumo njũru tondũ rĩngĩ maũndũ make nĩ maũndũ moru nĩ mũndũ wa maheni nĩ mũndũ ũtarĩaga mathiri nĩ ũĩkaine ngumo yake atĩ ũndũ ũngĩmũnengera kĩrĩko ngĩraga kũrĩha ũyũ ona ũngĩmũrakaria ndangĩkũrekera ũyũ ona hanona ũyũ nĩ mũkarĩ mũno ũyũ nake thĩinĩ wa nyũmba ya ngai wĩra wake we rĩngĩ nĩ ũĩkaine nĩ mũini no ndarĩ wendo na ndarĩ thayũ na timu yoke kũthĩinĩ wa nyũmba ya ngai ngumo ya mũndũ nĩ ũĩkaine mandĩko ma ngai maugaga atĩrĩrĩ ona ũkorwo ndĩgũthoma thĩinĩ wa Hibirania ithatũ rĩ ngai ya ngai mandĩko nĩ managia ũhoro wa mũndũ wetagwo Musa atĩ Musa mũndũ wa ngai ngumo yake yarutagwo nĩ ngai rĩrĩa arageria Miriamu na akareria Haruni rĩu no merire atĩrĩrĩ inyuĩ no ũkorwo nĩ ndĩmwĩonithagia-rĩ njũkaga rĩrĩa mwĩtoro kana cioneki no mũrata wakwa Musa ngumo yake tũmatũranĩrie ta mũndũ na mũratawe ũguo Musa eragwo atĩrĩrĩ arĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya ngai ngumo ya kwĩhokeka Musa arĩ nayo
mwitho uri wa utana muthenya wa muthe niku mwile kuwe ugiuga tiriri ni ni juwe nebde gumojaga tondu maundu maundu ni maragio ntiwega muno adwa gai gumo yaku tukaragi karagio riri ya ukuire ukuire niku wa muthenya wa muthe ona Paulo ri akathaga andu mari muoyo gai wa mwenyewe ri akathaga Ayubu e muoyo ndamukathagaria akuite andu aingi ni magathiru makuite me muoyo ni tondu riri ona ino kori bade kwa magai mogora atiriri athire hamwe na ngai nyakamaga na matu kwa mirongo agithithiri tuna ngai ngai agikuna ngumo njega kuri andu wa mamwe agikuere na ngumo njega mbere ya ngai ngai yake ona nikuthina mundu uyu mande kwa magai maugaga mundu gwetu inoko dakuire athire na mwire nunu ndu ucio ngai agithie nake othora tuigwa ni akuire rija ari na mwire agithie nake uguo ni kuri andu aria mena ngumo njega ri mundu ni adaga thirito yao etanagio nao ni tu ni andu mena ngumo njega na ndari thiaga shunuka ena mundu ucio na ngumo njega ngai ni kiathie na Ibrahimu ni kiathie na Isaka na ni kiathie na Jakubu tondu ni andu mari na ngumo njega muturira maturaga he mutumia mwetagwo Ruthu anigwa omethaini wa Ruthu Ruthu igira inya 11 ri tuigwe mutumia itumia uyo wetagwo Ruthu ni kuri hindi arutairwo wira wari uira wa magegania uira wari mwega muno no wende yui nundu ucio uira wake warutirwo e muoyo ona dahikete ona theke ukwirwo ni aria ni muthuri wake uria wa mukwi wa kwire ciugoca ngai ciuga theni wa Ruthu igire ainya 10 na mweka gatiriri na kibu acio akimucokeria akimwira atiriri maundu maria mothe waneka nyaciaraguo gwatahindiria muthuri guo akwire nimenyithetio muno uhoro wamo ona uria watiganire na thoguo na nyukwa na bururi wanyu uria waciarirwo ugiuka kuri andu utamenyanite nao mbere yo Jehova agokuhe kiria wagirwo ni kuhe ni undu wa maundu macio waneka ningi Jehova Ngai wa Isiraeli uria we mwari wakwa ukite kwihitha mathagu-ini make ri agokuhe mucara uria uiganaine uguo niguo ciugo cio Ngai irauga uyu ni Boazu mutumia uyu gwetwo Ruthu ri ni athiaga gucaria wira ni tondu riu mena nyaciarawe na riu niwe wina hinya ni athiaga andu a Ngai agathi kuria na athi gwatigagio ngano kuria gwacokagirwo kiriyu athi kuu ni akiinukaga na kiriyu kiu nigetha maria na nyaciarawe ciugo cia Ngai ciauga atiriri hindi imwe ni akoria mundu gwetwo Boazu na Boazu ni akeririo niwe tunia mwitikiririe na kira agiatha aria andikite wira ati riria mukurogota nganu eno kana cairi eno ri mugatigagia itea imwe nigetha mutumia gwetwo Ruthu ri oka kuo akunagia kuinukia na kuma gukembia kuinukia indo nyingi rimandiko mangai mwe atiriri Boazu ni arorire Ruthu akimwira atiriri ngumo yaku maundu maku mothe uria watigarie na andu anyu uria wokire bururi utari wa andu anyu uria uturaga na nyaciaraguo na uria umuteithagia na uria wi wa bata ngumo yaku ni menyithitio na uria ndauga atiriri Jehova Ngai arokuhe mucara wa wega ucio waku Ngai arokuriha ni undu wa ngumo yaku njega iria njiguite maundu ma mundu andu a Ngai muthenya wa umuthi ni kuri Ngai wi matu-ini mundu atura wega na mundu agia na ngumo njega maitho-ini ma andu na maitho-ini ma Ngai Ngai ni arathimaga mundu Ruthu ni athoirwo Ngai akirwo Ngai ni akuhe mucara uiganaine na maundu maria waneka maria njiguite ngumo yaku njega Ruthu ni menyithitio muno uririkana mundu aumite bururi wa Moabi na riu ni uka bururi ungi mugeni no riri Boazu ndamui no ngumo ya mundu gwetwo Ruthu ri yakinyite mbere akaigua muiritu uria wonaga kana mutumia uria uhana mundu ucio ni ahikite bururi wao muthuri wake ni akuire na rikia gukua ri ona ndari na mwana ri ndeigana gutiga nyaciarawe ngumo iyo ni ngumo ya magegania ni tondu ndari na mwihoko na nyina ni aramwira ati nyaciarawe riu nie ndi mukuru ona kundahika muthenya wa umuthi ngie na mwana Ngai akihigure mwana ahigure ndari tondu ahigurie mutumia ugwitwo Sara ri e wa miaka 90 ri na riu ringi wina miaka 30 ri ni ugitirire mwana kamwana kau guciara tondu kena miaka 30 ugakona miaka 60 ona kundagiciara ri riu nie no ugieterere gagakuhikia akimwira gutiri na uhoro ni uria njuwe ni ndatuite matua nguma gwitu na ni ndaugite ndigacoka kuri ugathii na andu anyu na maundu mothe maria witanagio namo macio nimo ngatwa njitanagio namo ngumo iyo ri ni yathire kunene muno ngumo yaku mundu wa Ngai ni ngumo ithiaga mbere ya mundu
Rĩrĩa kũgĩa mbĩrĩ, ona rĩu ngĩicia ngari haha, ngumo ya mũndũ nĩthiaga mbere na kũrĩa ndamenyekana. Nĩndathiĩ Nairobi na ndathiĩ kona, ndathiĩ kanitha-inĩ mũno, ndathiĩ biacara-inĩ na ona ngumo andũ ĩkinyaga mbere atĩ mũndũ ũcio rĩ, rĩngĩ ona ũkorwo ndakwĩra kũrĩa atĩ ndagĩte mũndũ ũkũĩ, nĩũĩ mũndũ wĩtagwo Mande ũkoragwo Naikuru, ĩ nĩndĩmũĩ, ahana atĩa, na nĩ aroka gũkũ Nairobi, akĩrwo mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwega, ahana ona nona, ona ũgĩkinya ũguo mũndũ wa Ngai ũrĩrwo karibu ũkayũcaina mandathi na tũthi, ona ndũramenya nĩkĩ gĩatũma gĩkwo maũndũ macio mothe mega, nĩ tondũ ngumo yaku nĩthire mbere. No ngumo yaku ĩgĩkorwo nĩ njũru atĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwĩhĩ, ahana ona nona, ona ũgĩkinya, ona ũkorwo mũndũ ũmwe mũkawa akorwo nĩ tume njatwarĩrie harĩa nja, nĩ tondũ nĩndakĩrĩkia kũnyua cai, ndarĩ na bata waku, tondũ nĩamenyete ngumo yaku ti njega. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kiugo Ngai kiugire atĩ kama ngumo njega na ngumo njega nĩrĩ thogora mũndũ wa Ngai. Nĩgetha ũgĩe na ngumo njega, nĩ kũrĩ thogora tũrutaga. Thogora wa kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ no nginya ngũre ndĩmwĩnyihia, ngũgĩe na ngumo ya kwĩnyihia, no nginya nduĩke mũndũ wa ma, nĩgetha ngĩe na ngumo njega atĩ mũndũ ũyũ nĩ wa ma. Mwĩrorei wota na TV, mũthenya wa ũmũthĩ, mũtumia ũgwĩtwo Ruth ũrerwo atĩrĩrĩ, ngumo yaku na maũndũ maku mothe nĩmenyithĩtio ũhoro wamo mũno, ũrĩa watiga na andũ anyu, na ũrĩa warũmĩrĩire Naomi, na ũrĩa rĩu mũtungatagĩra, ũrĩa ũikara hamwe nake, wamũrĩikara nyũmba, nyaciara wakwa, niĩ ndĩ mwĩthĩ, nĩngũhota gũgũteithia, ndĩenda kũria njuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ngumo ĩyo ĩgĩkinya mbere, nĩkĩĩ tũcarie ngumo njega gũkĩra ũtonga, tondũ kũrĩ andũ atongu mũno, no mĩ ngumo njũru mũno, no nĩ indo irĩa ciake akaihũthĩra ũru, ona nĩ ũcio naguo akahũthĩra ũru. Rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ, rĩu ũcio nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Ona indo irĩa ciake rĩ, ona itingĩteithia mũndũ, ona angĩkũhe rĩ, nĩ twa marĩko maugaga atĩrĩrĩ, ndũkanarie kenyũ ka mũndũ mũkarĩ, tondũ wona wakarĩa no ũgatahĩka. Tondũ nĩkĩĩ mũndũ mũkarĩ rĩ, ndanakue tondũ wa kwenda, nĩ tondũ nĩ ũkorereire irio icio na no nginya akũheire. No wona wacoka uma nyũmba ĩyo rĩ, kwĩ maũndũ aragia, maũndũ macio makuma thutha rĩ, ũkaigua atĩ irio icio kwĩkuhĩzekano, itika nĩ ndĩithĩikire na nĩ ikinyire nda, nĩ ndingĩitahĩka niĩ, kũrĩ ũciuma kanua-inĩ no ndĩitahĩke, nĩ tondũ nĩ ũrĩrĩcia mũndũ mũkarĩ na ndarĩ ngumo njega. Rĩtwo karĩrĩ riumanaga na ngumo njũru, ũrĩa ũtarĩ mũtanawe na ũrĩa ũiguaga wĩna thĩna kũreka irio ciaku. Rĩkĩrĩriai maũndũ, rĩkĩrĩriai ngoro cianyu kũrĩ Ngai, rĩkĩrĩriai ona ũtonganyu kũrĩ Ngai. Teithia andũ arĩa mena mathĩna, tondũ maũndũ macio matũma mũndũ agĩe na ngumo njega. Ciugo cia Ngai ciugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna ngumo njega nĩ ũrĩa ũnyitaga andũ arĩa athĩni akamateithia, nĩ tondũ mũthenya wa thĩna Ngai nĩ akamũririkana na Ngai nĩ akamwĩka wega. Mũratema kwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngumo yaku yagĩra, nĩ ũkũrĩra maũndũ maku mega. Nĩ ũndũ ũcio okorwo nĩ mathiri nĩ ũrĩhaga, okorwo nĩ kũreka nĩ ũrekanagĩra, onawe nĩ ũkahĩtĩria mũndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩhana ta mũraika, onawe no ũkarekerwo. Mandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ erĩ rĩrĩa matũraga gũkũ mũhuro wa riũa rĩ, marĩ andũ ageri ngero na marĩ oragani, no Jesũ mwana Ngai arĩ mũndũ mwega. No rĩrĩa mũthenya wakinyire wa andũ kwamba mũtharaba igũrũ, Jesũ agĩtuo mwĩhia nĩ Ayahudi arĩa marĩ kũu, makiuga mũndũ nĩ amba mũtharaba igũrũ, na noguo gwekĩrwo. Jesũ nĩ ambirwo mũtharaba igũrũ, na ciugo ciake ciugaga atĩrĩrĩ, ambirwo na ici erĩ arĩa marĩ ageri ngero na nĩ moĩkaine marĩ ngumo njũru. No ndienda gũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno, tondũ nĩ ũkuona ũtũra na ngumo njũru itũra-inĩ rĩanyu, nĩ ũtũra na ngumo njũru thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ ũtũra nyũmba na rĩ ngumo njũru mũno thĩinĩ wa irora utaga, tondũ ũrĩ mwĩhokeku, ndarĩ mwĩtigĩri Ngai, we ndũrĩ mũndũ wĩnyihagia maũndũ, ndũtĩanaga kũrĩ ũrĩa ũhana ngumo yaku nĩ ũĩkaine. Mũndũ ũyũ na ĩkaine ngumo yake njũru rĩ, ciugo cia Ngai ciugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa arĩ mwena ũmwe na wa Jesũ na ũrĩ mwena ũyũ ũngĩ, ũyũ ũmwe aririe Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ndwaugaga no ũhonokie andũ, ndũkĩhonokie we mwenyewe, we ndwĩhonokie tũkĩone, tondũ rĩrĩa arĩ ũtarakinyĩte haha rĩ, ũrauga we nĩũhonokanagia, ndũkĩhonokie we, tigana na ithuĩ. Rĩu mwandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, Jesũ ndarĩ na ihinda na mũndũ ũcio, ndũrĩ kĩyo, tondũ nĩ ũĩ no mũndũ arĩ na ngumo njũru rĩrĩa atũra mũhuro wa riũa. No ciugo cia Ngai ciugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũngĩ augire atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma warĩrie mũrũ wa Ngai ciugo ta mũthemba ũcio? Tondũ ithuĩ-rĩ, haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũtharaba igũrũ, tũngĩte nĩ tondũ wa mehia maitũ, tondũ ngumo itũ andũ nĩ moĩ, ithuĩ tũrarĩ ageri ngero, ithuĩ tũrĩ atunyane tũrĩ aici, na nĩkĩo tũkĩte haha. We deserve what we have got. Ũguo tũgwatĩte-rĩ, rĩu nĩ ũbatiĩ tũkorwo twĩnaguo. Ciugo cia Ngai ciugaga akĩngethera Jesũ, akĩmwĩra Jesũ, rĩrĩa ũgoka na ũthamaki waku Ngai, ndagũthaitha Mwathani ũkandirikana. Ũguo mũthenya wa mũico rĩ, mũciugo iria mũndũ aririe rĩ,
igituma agiye na ngumo njega hari mwathani mwathani aborire atiriri muthenya wo muthi nuri kuru hamwe nani kuria maroho mandu arega mathiyaga aria mena ngumo njega ni kuri kuria mathiyaga aria mari na ngumo njuru ni kuri kuria mathiyaga chugu cia ngai menyithagia atiriri chugu icio mundu ciaririe leo no turite na ngumo njuru muturire wothe uri aturite ri nuri thikana mutharwa iguru ateta irio thae kinye iria cia kinyaga ceitha cia thaa kenda nigetha andu acio matuikane no cimocaga ciugaga atiriri hau hau jesu amwirire atiriri muthenya wa umuthi ni uri kuru hamwe nani kuri andu aria me ngumo njega mathiyaga nigetha gukorie muthorori wa utana tungituona ngumo njega muhuro wa riua tuike maundu maria mothe mega maria makenagia ngai ni kuri na muico mwega na mundu wothe na ngumo njega ni mutari na ngumo njega tugatiganira hari mundu wakua wi ngumo yaku njega ni gagutongoria tucugucaga ciugaga atiriri mundu wi ngumo njega maundu make mega ni makamutongoria athiĩ muoyo-inĩ akarĩhwo wĩra wake ngumo yake ya wĩra wake mwega arĩhwo nĩ ngai no ũturaga na ngumo njũru na ndamakaga ũrĩciria atĩa mwĩrori wa ũtana mundu uyu na me mũtharaba igũrũ nĩ onĩte andũ angĩ mambaga mũtharaba igũrũ matiumaga hau mathiĩ mũtharaba igũrũ arĩrĩkĩria rĩu okũragwo thaa ya kenya no nginya hĩndĩ ĩyo ũmĩtio nĩ ngoma thengio na kwĩgarũrũka andũ no ũmĩtio ngai arĩkũririkana mwĩroreri wa ũtana nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ngai nĩ akũhĩte mahinda ngai ĩbĩ nĩ watha nyingĩ ngai nĩ arenda tũcenjie andũ a ngai tũgĩe na ngumo njega tiga kũmio ngoro nĩ caitanĩ tondũ andũ aingĩ nĩ momĩtio mũno ũkuona mũndũ namba tona kũrĩa nginya mũndũ thibitarĩ nĩ ĩhitĩrĩrĩkĩte mũno na tũkamũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa ngai nĩ ũkwĩrire ona rĩu ũkinyĩte atwarithie atĩrĩrĩ rĩu ona ndagĩta kuga nĩ akũhonoka augire nĩ ngũnogoka ũguo ona ngoma ndaramwĩtĩkĩria atamwĩke kiugo kũhonoka atua gũtamũka-rĩ arauga nĩ ngũnogoka andũ gũkĩ akue no akue ewa ngoma ngumo yake njũru-rĩ arĩkĩrie nayo nĩ kũrĩ mũndũ no acenjie mũndũ wa ngai mũthenya wa ũmũthĩ harĩa harandĩkĩtwo nguma njũru-rĩ handĩkwo ngumo njega harĩa harandĩkĩtwo rũmena handĩkwo wendani harĩa arwĩtwo kuga kwĩhokeka ngai andĩke kwĩhokeka harĩa arandĩkĩtwo ga kwĩnyihia ngai andĩke kwĩnyihia nĩgetha ngumo cia andũ a ngai icenje mũrata wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ciugo cia ngai nĩ ciaragia wega ũngĩthoma thĩinĩ wa Esteri ithathatũ-rĩ maũndũ ma mũndũ nĩyo ngumo ya mũndũ na ũrĩa mandĩkagwo ũthamaki-inĩ wa ngai ona gũkũ thĩ kwĩ maũndũ mandĩkagwo nĩgetha matũre maririkanagwo mandũ arĩa maneka maũndũ mega magĩtumagie na ngumo ĩitha ya gwĩka wega kana ya gwĩka maũndũ moru tondũ Esteri ithathatũ thaini ya mbere nginya ya gatatũ-rĩ ciugo cia ngai ciaragia kuga atĩrĩrĩ rekei tũthome Esteri ithathatũ thaini ya mbere nginya ya gatatũ na rĩrĩ ũtukũ ũcio mũthamaki akĩhũrwo nĩ toro nake akĩigua akiuga atwarĩrwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ ma mahinda macio nake agĩthomerwo maũndũ marĩo akĩonwo andĩkĩtwo thĩinĩ warĩo atĩ Moredekai nĩwe waimbũrire ũhoro wa Bigithani na Terezu o andũ arĩa macarĩtie njĩra yekũraga Ahasuerusu mũthamaki na warĩ marĩ athiritũ ya arĩa mĩhũkĩirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ wa arĩa maikaragia mũrango nake mũthamaki akĩũria atĩrĩrĩ akĩũria atĩrĩrĩ Moredekai ũcio-rĩ aheirwo gĩtĩo kĩrĩkũ ona kana ũnene nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ekire hĩndĩ ĩyo ndungata cia mũthamaki iria cia mũtungata ikiuga atĩrĩrĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe ekĩrwo hatirĩ ona ũndũ ũmwe ekĩrwo hĩndĩ nĩ yakinya nĩ tondũ wĩra wa mũndũ mũndũ ngumo yaku mũndũ wa ngai yatũra ĩ njega ngai nĩ agakũrĩha na no tũkarĩhwo korwo ti ũguo andũ a ngai kũgĩa kũu twanamenya atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa tũrutaga tũtũraga tũcaragia ona twekwo ũũru tũgakirĩrĩria ona twamenwo tũtikũmenana ona twatunywo tũgakirĩrĩria ona twerwo marũa twario tũu nĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ caitani thũ itũ-rĩ arĩenda twandĩkwo ngumo njũru handũ ha kwandĩkwo ngumo njega rĩu no rĩrĩ ciugo cia ngai ciagwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wetagwo Moredekai na Moredekai-rĩ arĩ mũikaria wa mũrango wa mũthamaki na ndaikaragia wika ciugo cia ngai ciagwo nĩ harĩ andũ erĩ arĩa no mehokeirwo mũno ũhoro wa ũgitĩri na ũrangĩri ũguo marĩ andũ arĩa mehokeirwo kũgitĩra tondũ hau maigĩtwo nĩ hũthũ ingĩũkĩra nĩgetha ĩgakora mũthamaki na nĩ mehokeirwo no na mehokeirwo-rĩ ciugo cia ngai ciagwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ rĩ matonyetwo nĩ caitani na magĩthugundũ ũrĩa mũthamaki ekũragwo
ndake muno de kaire aki akigwo horocio no uiguari tondu ni muno tangietekirire guthithiri tunadume ngumo njuru akiuga na mamuthenya wo muthi ne ndaigura kubangetwo agitumana agithia kira agukiranwa tiriri ni kuya ndume meguthugundite ati nunginya murage muthamaki na na maikara hari muthomeine ngitine ehokeru amuthamaki imade koma ngai mugwa tiriri na riagwa turirio rocio muno ri ukionana kanene wama andu acio ni magiriruo na andu acio maikiuraguo orocio gikinya muthia no riri ngai mugwa tiriri maundu macio mothe ngumo ya maundu makuragana ni yandiketwo ngumo ya maundu ma mundu uria wari mwihokeku uria utangegire ngwata na andu aria agaruri no yandikirwo na gwitura mundu gwitwo Mordekai agicoka ngitine yake agiikara hau maitha ni yakinyire aguo mariko magai mauga tondu ngumo ya mundu ngai uria uturaga muoyo ona kurwo andu mariganirwo mwiroreri wa alternative ona kandu magakuona kwi ngai utariganagirwo na kwi ngai wonaga maundu ma mundu ngumo yaku ngai amiuwi na mariko magai mauga andu othe ni mariganiirwo muthamaki ni ariganiirwo na Mordekai agithi na mbere na wira wake no ngai uria uturaga muoyo ri niguo akinyire hindi mundu ugwitwo Hamani akigia na thugundo ati ni akuni na mundu ugwitwo Mordekai riuri athugundo uguo ri mandiko mangai mukaga atiriri athire agithondekithia njibe ndakiharĩria wega akimia ni nguthie kwa muthamaki nigetha thugunde maundu iguru ria mundu uyu nigetha mundu uyu abwo na njibe mute iguru ni tondu wake ni tondu ndanyinamagirira na ndaheaga gitio na muririkane andu a ngai ithuti na magirira mutu na magirira ngai ithuti gocaga mutu gocaga ngai tutinagira mutu na magirira ngai Mordekai ari wa githomo kiu kiria ta ngai na mire mundu na ndangiohire mundu tondu ni amenyaga atiriri niĩ ngumo yakwa ni ngwenda turĩ ngumo njega mbere ya ngai ati niĩ ndingĩinamĩra mundu nyinamagĩrĩra ngai riu nake Mordekai ri mundu gwitwo Haman ri aoĩ andu ni wa kũinamagĩrwo na nĩ ma nĩainamagwo nĩ andu arĩa angĩ no mundu ũyũ wa ngai wa gĩthomo kĩrĩa nama gĩthomagwo nĩ andu arĩa tigĩri ngai ri nĩ amenyaga kambwo ũruo wothe ũngore no ndĩ kũinamĩrĩra mundu nowĩ riu nake ngai ri nĩ atũmanire kiugo kĩrĩa ngai ciaguga atĩrĩrĩ mũthamaki ũririkane ndahana tagatana karĩa ngomagĩra niĩ kana tagakondo kũrĩa ngomagĩra niĩ aca ona mĩrekethi ta ĩyo mũthamaki akomagĩra handũ hega na gakoma wega ona nĩ mũrangĩrĩ na kũu nja ũguo na ndĩrakoma akĩaũkaga nĩ tondũ indo ũyũ ciothe igitagĩra mũndũ rĩ cinjai mũrangĩre no na kũhana ũguo one na jeci one na borithi ona na ikundũ cia goro ona mĩrengeti ya bata ona itanda cia mĩguongo ngai akĩmwagia toro agĩikara atarĩ toro akĩkĩca arĩrĩa akĩcaga ũguo rĩ agĩkĩrigwo atĩrĩ rĩu toro nĩ ũnjagire ona ndigĩkoma na no nĩnogirio nĩ ũrĩrĩ na ndirakoma akiuga rĩu nĩ ndeherwo mabuku marĩa mandĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ rĩu marĩkoma ngai mwaga atĩrĩrĩ na makwa nyambia gũthomerwo rĩrĩa athomagĩrwo maũndũ macio rĩ hagĩthomwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũthamaki athugundĩtwo oragwo nĩ mũndũ wetagwo Bigithani na Tereco nĩ mabangĩte ũrĩa mekũrĩra mũthamaki no Mordekai nĩ wahithũririe hitho ĩyo ĩyo yendaga gwĩkwo na gwatuĩrio kwerirwo atĩ gwĩtuĩka nĩ kwama rĩu ciugo ciake ciugaga atĩrĩrĩ mũthamaki akĩũria atĩrĩrĩ na mũndũ ũcio wetwo Mordekai rĩ gĩtiũkĩrĩa aheirwo nĩ tondũ woguo ekire wa andũ wa batarĩ aheirwo kĩ akĩcokeria kĩrwo gũtirĩ kĩndũ ona kĩ mũthamaki aheirwo mandĩko mũndũ gwĩtwo Mordekai aheirwo ciugo ciugaga atĩrĩrĩ agĩkiuga atĩrĩrĩ no wĩ nja rĩrĩa kwaumirwo nja rĩ gwĩkorwo nĩ Hamani ũririkane Hamani ũyũ rĩ nĩ na ciĩko njũru arĩ na ngumo njũru tondũ nĩ mũndũ wethaga kũinamĩrwo na tũndamenyaga kwĩ ngai rĩ agĩkorwo arĩ nja akĩrwo mwĩrai atonya nyũmba akĩrwo atonya nyũmba atonya ũririkane gwĩtwo mbere ya mũthamaki ti ũndũ wa kawaida ũguo agĩthiĩ mbere ya mũthamaki akĩmenya niĩ ndĩ mũndũ mũtĩĩ rĩu tondũ ndathiĩ kũrũgama mbere ya mũthamaki rĩrĩa akĩnyoririe atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani ũngĩndara atĩa igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa nama ngai mũthamaki agĩenda gũtĩithia abatiĩ gwĩkwo atĩa na gwĩkwo atĩa oririe na ngoro yake atĩrĩrĩ mũndũ wĩ ngumo njũru mũndũ wĩ ciĩko njũru akĩũria atĩrĩrĩ nũngĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ mũthamaki enda gũtĩithia tiga niĩ ũguo agĩciria tũndũ tũrĩa twĩga mũno tondũ augire atĩrĩrĩ nĩguo kwenda kũgĩrwo nguo iria mũthamaki amenyerete mũno kwĩhumba na gũcoke kũgĩrwo mbarathi ĩrĩa mũthamaki ahũthĩrĩte mũno gũthiaga nayo gũcoke guothwo mũndũ ũrĩa mũtĩĩe mũno ningĩ mũthamaki nĩgetha mũndũ ũcio rĩ mbarathi ĩnyitwo
nyitwo kanuo guo na mukada nigetha mundu ucio muti haicho barathiyo na ubu guo iria ucio nake muti yeri athie mbere ya barathiyo athie akigwatirire undi guo mundu wa muthamaki ndaguteithia ekaguo chugusha gachuga gatirire muthamaki amurira atirire maundu macio waria mothe uthi muwe mundu gutwa murende kai umwe umuhube guo icio no umwe cie degree yo arafu we tondo uri mundu muti niwe guthi ukarage ciugo icio niguo caka ici njiraga wega uguo niguo ekire arege guthi niuka itura igima akigatha nginya mundu wa ngai mundu wari na ngumo njega uthamaki-ini wa ngai mundu wari na ngumo njega nginya he muthamaki mundu aigitwo wega haria handikwo ngumo njega mabuku macio mandikitwo hau niho andikitwo ithe kuri muthenya wa umuthi arege guthungukia uguo-ri mundu ugwitwo Hamani arekia gucokia na kurekia wira urahetwo ni muthamaki athi gwake akorwo mukabetagwo Sherushu athire atuketa githithi nginya akiuria atiriri karike guthukirio muthi agekigwo ciugo ihana atiriri undu ura nyonetio muthi ni uria utari wonwo ni andu tondu thu yakwa Mordekai muthenya wa umuthi ehumbetwo nguo cia muthamaki ni nie ngamia cia mbarathi gacoka nganyita mukanda ngathunguka itwa riothe ngianagirira ati uu niguo mundu amutiira ni muthamaki abatie gwikwo matumia wake mamwirire atiriri okorwo ucio ni muyahudi ndarenda ari gutoria ngai akurathime tucarie ngumo njega guku muhuru wa riua tondu noguo ndu uria mwega uria ungetwagirira ithui muhuru wa riua ngumo njega ni tukurira twathie uthamaki-ini wa ngai tukarira ngumo njega ngai akurathime ngai agwike wega tuthii nambere na gweterera ngai o muthenya wa kiumia thaa 11 na nuthu githa nyinacara reke tuoe mwirori wa utana nigetha turikiririe mwathani amukira ngumo na gucina gitio ni undu ngai ni uturumbwana ni utwendete muno ngai tondu watwariria muthenya umuthi Jehova ati kaba kugia na ngumo njega ngai ndawa thiini wa ritwa ria Jesu kuria guothe andu aku marikoragwo ngai kuma makanitha-ini mici-ini Jehova ona matua-ini mawira-ini mothe ngai tugia na ngumo njega muthamaki mwega ngai thio twarikirie rio niwe ngai wa matu-ini riari na Mordekai ndungata yaku mwathani ritwa ria kuria gucotokera Jehova aria mari na ngumo njega ngai witu uthamaki-ini waku Jehova ngai ni magakungu-ria muthamaki mwega lathima mwiroreri wa utana haria othe ari muthamaki mwega aria mena mathina mothe ngai mirimu na mabata mothe Jehova agimbara ona magerio mwathani maririkana thiini wa ritwa ria Jesu maromokira thayu na kirathimo thayu ajitikitie ngai niuigwite na ukahingia thiini wa Kristo Jesu thayu ya ngai na ndacokia ngatho amen ngai aromurathima. No, correcto.